Deweroine Fafa dokadige Noe mweho Koa goro yakwa Dire hinya Wagodhie na bere Uteithio wakwa Noe wiki Nyita guoko Fafa udugamie Dirira Githithi giaku Jareria Kiugo kimwe Ngai Ngoro eno yakwa inamuke. Amen. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo, ritwa ria Mwathani rirokumio. Nitugukena muno na tukugeithia na ngiri cia wendo wa Mwathani. We mutwiroreri, we muturumiriri, we mututhikiriria wa program eno ya Kunda Tumai. Ino ngwirage gukinyagira kuma guku mwena wa Thika. Itura rigwitwo Ngoi gwa kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Pastor Allan niwe mwerekereri wa tabarira eno. Na ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Kiumia giki tukoretwo na Pastor Milkah Njambi, our mom. We love you so much. Thank you. Na hingo ciothe riria ugutwariria kiugo kia Ngai ni tukenaga na tukarathimwo. Amen. Na bila kupoteza muda ama wakati ningwenda nguhe mweke uyu nigetha tuthie na mbere. Na topic ino njega muno turehire kiumia giki ya ati Ngai ni oi. Na uira wa mane ati ngoro citu ni raigwa ikiumiriria muno na ikigia na hinya muno. Na karibu sana. Amen. Ndakena tondu wa muthenya uyu mweru Ngai atuhe na ihinda riria tuhe twarie kiugo giake. Kiugo gia Ngai ni kiega na gicama tondu tugikiaria ni tuko tukimenya. Tutiraria uge wa mundu, turaria uge wa Ngai. Na tukamenya ati turaria kiugo kina hinya. The Bible says the word of the Lord is powerful. And it is mighty. It moves and it accomplishes the will of God. Hallelujah. And it is alive and active. Amen. Alive and active. It is alive and active. Ndakugeithia mwiroreri witu wa Kunda Tumai jetagwo Pastor Milkah Njambi na ndi muhonoku iyo niyo DNA yakwa na ngakenera Ngai ni tondu wa uhonokio ucio. Muthe turaria uhoro wa ati Ngai ni oi ndoka o ringi gukumiriria gukwira atiriri undu ucio wi thiini waguo Ngai ni aui ni aramenya. He is familiar with our weaknesses. He is familiar. Augaga wenda komagana ndahitagwo ni toro. Asha aria maguteithagia no makome, aria ukayagira no makome na mahitwo ni toro, mariganirwo uma hau. No aririkana mutumia wa komire akihitwo ni toro, agikomera kana gake kanini gagikua. Ngai witu ndahitagwo ni toro. Hana uguo uguo tigu atarie, akoragwo agiturora, akoragwo agituriithia. Biblia yugaga atiriri, aturoraga ta kiuma kia ritho. No rio gitagira kiuma giaku kia ritho. Ufusagia na nyanya ukigitira nginyo involuntarily ugakigitira. Uguo niguo Ngai atugitagira. Undu uria turamenya urabatara kumwita, urabatara kumukaira, urabatara kumwira Mwathani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hindiria arutwo mari iria-ini na gukigia kiugukanio na Jesu ari gataro-ini kao, kiugo kia Ngai kiugaga mamwitire makimwira ni gukua turakua Mwathani. Jesu akiuga be still. Tamaka kaundu kau kiundu kiu urona gikihana kirima. Jesus will just say be still. Oh, ile guoko be still. Kiugo kia Ngai gikauga thiini wa Psalms 91. Amen. Psalms 91 and verse 15. Biblia kauga atiriri, he will call upon me and I will answer him. Amen. I will be with him in trouble. And I will deliver him and honor him with long life. And I will satisfy him with and show him my salvation. Ate riria arijeta kana agijeta
nie nĩ ngaigua no urauga nĩ ngai we mwene urauga ati ũngĩnjĩta nĩ ngũigua na nĩ ngakũhonokia ũru-inĩ nĩ ngagũcokeria nĩ ngagwĩtĩka nĩ ithuĩ twagaga gwĩta Ngai tũgakĩnyamara tũgathĩnĩka tũgatangĩka tũkanyamara tũkarĩa ruo nĩ ũndũ wa kwaga gwĩta Ngai. Hallelujah. Mwana wakwa mũthĩ ũyũ angĩrĩa thĩna arĩ thĩna na ndanjĩte akorwo arĩ hatĩka-inĩ na ndanjĩte ndaya gũkorwo ndingĩigua na akorwo rĩngĩ hihi ona nĩ ũtukũ na niĩ ndĩ toro biũ no rĩrĩa karĩta mam instinct ciakwa ciarahũkaga ciothe. Hallelujah. Ngai witũ nĩguo atariĩ etagĩrĩra tũmwĩte. Hallelujah. Eta Ngai nĩoĩ njĩra ĩrĩa angĩgũteithia nayo. Praise the name of the Lord. Nĩ harĩ ũndũ Ngai oĩ we ũtoĩ. Tiga kwĩgariũra na thĩna waku, tiga kwĩgariũra na maruo maku, tiga kwĩgariũra na mĩtangĩko ĩyo. Eta Ngai nĩ arĩ njĩra ya rĩũrĩro, nĩoĩ ũrĩa angĩka, nĩoĩ ũrĩa angĩgũteithia. Heaga andũ karũgano ga kana kaingatirwo cukuru nĩ tondũ wa kwaga kũrĩha na gakĩinũka. Andũ arĩa angĩ makona magagĩthaka bara goka kerire baba wao baba nderwo nĩ mwarimũ atĩ ndĩhe school fees tondũ ndirĩhĩte. Gagĩcoka gakiuma nja gũthaka na ciana. Andũ mahĩtũka magakona gagĩthaka magakera nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ cukuru we. Gakĩmera my father knows. My father knows. Baba nĩyo njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ cukuru. Ũguo niĩ ndirĩ na thĩna. Niĩ ndirĩ na thĩna ona nĩ gũthaka ndĩrathaka. Mimi naponda raha mimi. Tondũ Ngai nĩoĩ, baba nĩoĩ. Hallelujah. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo ta kana kau atĩ rĩrĩa twamenyithia Ngai we rest assured that he knows. Kana kau kagĩire thayũ tondũ nĩkoĩ baba ũndũ wothe ndĩmũmenyithĩtie lazima ashughulike. Nĩoĩ ũrĩa angĩka nĩgetha niĩ njoke cukuru. Ngai nĩoĩ ũrĩa angĩka nĩgetha we ũrũgame rĩngĩ. Ngai nĩoĩ ũrĩa angĩka nĩgetha ciana ciaku ithome. Ngai nĩoĩ ũrĩa angĩka rĩrĩa Jesu erirwo ndarĩhaga igoti mũrutwo wake agĩthiĩ akĩmwĩra mũrerwo we ndũrĩhaga igoti amwĩrire ingĩra maĩ-inĩ he kĩũngũyũ ũkũnyita athamia kĩũngũyũ kĩu kanua mbeca iria kuona hau rĩ rĩha igoti rĩakwa na rĩaku. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mũguo nĩguo Ngai ekaga. Nĩoĩ Ngai nĩ kũrĩ njĩra cia Ngai na nĩcio. Oh my God. The Bible says that I will go before you, level every mountain, lift every valley, and I will break the iron bars for you and give you the hidden treasures. Nĩ kũrĩ maũndũ ma Ngai mahithe. Nĩ kũrĩ maũndũ ma Ngai atagũragĩria andũ othe. Rĩrĩa wamwĩta nĩguo kuonagia hararĩ gĩthima haha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Hagari akĩhingũrwo maitho akĩona gĩthima. Nĩũĩ mũtungatĩri gĩthima kĩu kĩarĩ oho, kĩarĩ o hau. Ngai nĩwe mwene thĩ na igũrũ. Nĩ kũrĩ hitho Ngai oĩ na hitho icio ciũĩkaine no Ngai we wiki, o we wiki tu. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ irathimo citũ na Ngai nĩwe oĩ access ya irathimo icio. You see that door that you have been knocking for years, God has the key. Amen. He has the key. He has the key to every door. He has the key to every door. He has the access. Praise the name of the Lord. Nari korwo twamenya Ngai witũ no. Nari korwo twakũra nawe no kũrĩ ithuĩ. Nari korwo twamenya ũrĩa endaga tũtwarane na tũikaranie nake. Hallelujah. Nari korwo twamenya tũtigaga gwĩtanga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Don't worry. Don't worry. Tiga kũmaka. Ngai nĩoĩ ũrĩa angĩka akũhatũre hau. Don't worry. He knows. Nĩoĩ nĩ ũbatarĩtio nĩ gĩa kũrĩa na kũnyua. Augaga niĩ humbaga the lilies of the valley. Amen. Ngacihumba riri. Amen. Na riri wacio ndũhana na riri wa ũtonga wothe wa Sulaimani.
augaga thungururu nie ndi ngai ndiciui na maritwa ona kangegwa kamwe ni ngoragwo njui we uretanga niki urathinika niki mwana wakwa don't you know me don't you know you are God don't you know how capable I am don't you know how able I am uratangika niki na ngai nioi na ngai nioi kiu urafatara ngai nioi haria kiri urafatara kumwita akuonie ngai ni aramenya tiga kumaka mutumia uyu tiga kumaka muthuri uyu tiga kumaka mwanake muiretu tiga kumaka ngai ni uyu uri angika akurute hateka-ini yo withiini wayo akohererie mbara icio uragerera augaga he owns cattle in 1,000 hills augaga fedha na dhahabu ni ciakwa nie ndi ngai akathi na mbere na kuga for I know ngai ni uyu he knows I know the plans I have for you mifango ngai enayo mifango itu ni miega na gubanga ti uru no he mifango ngai enayo agutuma rucio rwaku rugacire to make your future glorious to give you a future and a hope. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God knows the plans he has for you. Ni kuri mifango ngai enayo ni kuri maundu ngai akuigeire ni kuri magegania ngai abangite gugwikira ni kuri maundu mirango ngai abangite gukuhingurira ni kuri hitho ngai abangite gukuhithuriria ni kuri utonga muhithe no cio no ngai owe. Praise the name of the Lord. Ucio no ngai owe. You only need to lift up your eyes where your help comes from. Orore ngai umwite aruga tuma tajeta ati ni ukajeta na ningakuonia ningagwitika nie ndi ngai na ningakuteithia we thina-ini ati ni mundu ucio ni akajeta ni akajeta teta ngai ita mwathani ni kurwara we murwaru. God has the medicine. We call him the great physician. Ni kuhinyiririkiire ni mathina akiri ngai akiri we utumaga ndigitho itika mahuta matigathire ndigitho-ini mutumia akerihira thire agatiga gutahwo ucio akiri we ngai ucio akiri we ngai uria wakorire Simon agite gutega thamaki utuko mugima akiri we mwene iria. He does not just own the fish, he owns the ocean. He owns the ocean where the fish are. Praise the name of the Lord. Ngai akiui karia kiura fatarari ngai nioi haria kiri nioi hitho-ini erire Simon taikia neti haria haiku. Simon akiona undu utariona akiona kia matariona ona we niguo kuona wamwihoka wamwirigirira na wetikia ati ngai nioi na ni aragucugurikira utige kuonia ngoro thina utige kuonia ngoro kieha utige kuonia ngoro maithori tondu kiugo ni gia gukinyira kugerera kuri our mom Pastor Milkah ati ngai nioi ndukamake na ndukonie ngoro thina ngai ye hamwe nawe. Thank you so much. Ngai arokurathima ngai arogwika wega ngai arogutungata kiugo giki to andu aya kiraguna na kirateithia ona ni kiranjariria ona ni kiranyumiriria na ni ngukena muno ni tondu wa ngai athie na mbere na gukuongerera na gukuhaka no hako wake nigetha kiugo kia ngai githie na mbere na kumenyeka muno niguo ndutana hoya nigetha turikie uhoro wa muthenya wa umuthi twina undu uria tukoretwo tukira no nginya tuikare tukiririkanagia andu aya mawe moja njugira umuthi Bwana Yesu apewe sifa. Ni thengio mwiroreri wi otuiro twirораgira mukundi wa tumai tutuheanaga na ni ukoretwo wi wa kirathimo na turenda gukuhe kanya gaka nigetha utapu kirathimo makiria ni tondu ngai witu ti wa kiherithania. He is a rewarder. Ni kuri hana ari hanaga na ndungimurutira wira atue ndanaririkana. Kiugo giake kiugaga thiini wa Hebrews 6 ati undu wothe tuoneka ni undu wake nduriganagira. Ngai ndakariganio ni wirutaniria witu uguo turakuhe chance na tugaguthaitha twinyihitie muno ututeithie gwakira ngai nyumba ututeithie gwakira ngai hekaru mugunda ngai ni atuhete ritwa riake rirogocwo na project ino ni ya gwakira ngai hekaru ya kumwakira ihoero kuri andu ake maricemanagia makauma mari arathime na turamiakana mawe moja ciringi 30 ni 30 ni 30 meri magoka bia cigana meri ni 60 fiu mpe
mwendwa no ukiage mahiga meri matatu ni 90 no ukiage matatu no korwo kuri mundu rathimitwo we riu ona kugura rori imwe ti undu munene ti undu ona kugura rori igiri ona rori andu aya ni arathime mweke uturahe kwi mundu wothe kuringana na uhoti wake na kuringana na hinya wake na weka uguo Ngai ni egukurathima. Our producer ni atwikagirira that flyer hau ni njui ni urahota kuona wega na guthoma na twina pay bill iho ni nyandike hau thoma 247 iyo ni pay bill ugacoka ugathie ha account number yangwetia account number ugekira 911 325 911 325 teko guo na ihenya ciringi 30 na rori imwe kana inya na kaundu gaka no wikage o muthenya Ngai agiguteithia o wiki Ngai agiguteithia o mweri turamita project ya 3 months niguo na wa mbere ni guthira na niguo uyu turi we nuthu na no tukamonia wira uria marutite na mahiga mau megutina mbere na guikia Ngai bless you Ngai arogwika wega reke tuhoe mwathani thiini wa Kristo Jesu ni tugugucokeria ngatho na tukugathe nigo tuhe mweke wa kuigua kiugo giaku watwira ni ui maria turagerera ni umoi maria tubangite ni umoi maria maratuthinia ni umoi ni tui ona kigongona giki turenda gugwakira ni ui na mbia ciakio niwe ui kuria iri niwe ui kuria ikuma twahoya Ngai witikire tuguthie na mbere na gutuonekera na gututongoria ni undu wa wega waku no tugi waku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. God bless you tuonane muthenya ucio ungi. Thank you.